gukorwo akimahonokia na ni ari mamenyagirira ni tondu wa gukorwo ni moe ritwa riake. Rucini wa muthi kiuria ni atiriri, we niwe Ngai arariria muthenya wa muthi ati ni ari honokagia aria mamwendete, ni ari menyagirira aria othe moe ritwa riake ya na aria mamwita ni ari metikaga. Hiwe ugia na horo wa gwita riria wagia na maundu ma gukora ri ugia na horo wa gwitao ni kuri andu makorwo na maundu ma gwikora makioka mundu akauga ekwihoka andu ao ungi akihoka hihi hinya uria akiri naguo no ni atiriri Ngai arauga aria othe majitaga ri ni ndimetikaga na ni nyendete aria othe mamenyete na aria othe ndirikoragwo ngihonokia ri ni aria manyendete na ndirimenyagirira aria moe ritwa riakwa. Rucini no muthi ni wega kwiyuria ni ndugu yaku na Ngai ri ikinyite ha. Ciugo njega rucini no muthi thiini wa Thaburi 91 ati uria wothe wikaraga ugitiri-ini muri uri iguru muno ni ari menyagirirwo ni mwene hinya wothe. Uria wothe uguikara ugitiri-ini muri uri iguru muno, ugitiri-ini kuga atiriri kana guikara ugitiri-ini ucio ni kuga atiriri we wihokete Ngai maundu-ini maku mothe gutiri undu no umwe ukoragwo utehokete Ngai. Ni ati maundu-ini maku mothe kuri mundu ugiaga na uhoro cio wa gukorwo ati tiga kwihoka Ngai ena kahinya kangihokaga agakinya handu akuga atiriri ingithi handu handari ndahota gukorwo ngiteithika akaga kwihoka Ngai no akona hihi ri ahota kuhuthira mundu ng'ania ahota kuhuthira mundu oi tondu family yao ihana tondu mundu wao ahana tondu yani ugekihoka mundu wa guku thi no kariganirwo atiriri uria wothe wikara ugitinirwo riguru muno ri ni ari menyagirwo ni Ngai ni ari koragwo akimugitira maundu-ini mari mothe hari maundu maria mothe mangikumukora kana ni mutego uri kuona uriku gutiri undu no umwe ungimukora umukore wa uru tondu Ngai ni amuhithite mathagu-ini make. Ugite atiriri arehumbagira na mathagu make na gutiri ugwati uri onaga tondu ni ari kumenyagirira wega na guo ihokeku wake ni uri kumenyagirira no kugitagire. Mwathani arogocwo. Ndugutiri ugwati ono umwe ungiuka utuku kana utharikirwo kuria guka mathaa ma muthenya ona kana muthiro uri uninanaga riria kwi nduma na mwanangiko uri uninanaga kwi muthenya. Yes, weri no kwirorera uriroragira maitho maku uria Ngai witu gukorwo agigwika. We no kwirorera uriroragira maitho maku kuria Ngai witu gukorwo agikwambararia tondu ni utwite Jehova mukugitiri uria uri iguru muno ukamutua mukumenyereri. Warikia gwika uguo nduri uru uri onaga na mucii waku ri nduri kuhanagiri kana nduri kuhagiririo ni haro ona iriku. Mwathani arogocwo ati ona mucii nginya gwaku gutiri haro iri gukuhagiriria gutiri uru uri gukuhagiriria gutiri ugwati uri gukuhagiriria tondu we ni utwite Ngai wihitho waku. Ngai ni ari athaga araikake makumenyagirire kuria guothe urithiaga. Muthenya wa umuthi ngero athara araikake makumenyerere kuria guothe gukorwo ugithie thiini wa maira maku mothe maria gukorwo ukiruta. Ngai witu arwatha araikaku ake nigetha makorwo mari hamwe nao nawe na nigetha makugitire maundu-ini mari mothe na ni mari gukuaga na moko mao niguo ndukahingwo kuguru ni ihiga. Hallelujah. Ni gukorwo ati ni utwite Jehova mwigitio waku. Kumana na kumutua mwigitio waku maundu maria urathie na mbere na kuona ni maundu manene muno ati nginya araikake meguthima gukuite na moko mao niguo ndukae kuhingwo kuguru. Na ta uguo tu ni ari kurangagira na njira nene muno makiria ni ari kumenyagirira maundu-ini maku mothe. Na ta uguo tu ati nginya kurangiriria miruthi ni rirangagiriria na maguru maku. Miruthi mithi iria mithi na nyoka iria iri thumu uricirangagiriria na maguru maku ni tondu wa gutura Jehova wigitio waku. Uguo ni kuga atiriri ni maundu maingi ugucemania namo guku thi ni maundu maingi muno ugucemania namo muritu maingi no ni atiriri macio ti magukurindania uru-ini ucio. Macio matigutuma ati wage guthie na mbere na thabari yaku. Macio matigutuma wage gukinyanira hari kiroto giaku kiria wanenda gukorwo gikinyanira. Ni urirangagiriria miruthi na giko no kinyangagiriria na maguru maku miruthi iria mithi na nyoka iria iri thumu. Ngai arauga atiriri ni ndirihonokagia aria manyendete na menyagirire aria moe ritwa riakwa. Majita ni ndirimetikaga ni ndirikoragwo hamwe nao magithinika ni ndimahonokagia na ndimateithagie ni ndirimaheaga uturo muraya na ndimahonokagie. Mwathani aroturathima
na turoge no horo cio wa kumenya atiriri gutua Ngai mutugitiri kuri na umithio munene muno makiria kuiga Ngai thiini wa muhari witu wa mbere thiini wa maundu maitu mothe kuri na umithio munene muno nitugucemania na moritu maingi thiini wa muturire mandiko maragutwira atiri nitugucemania na maundu ma mothe macio maritu nitugucemania namo no the bottom line ni atiriri Ngai ni arituheaga uturo muraya na ni arituhonokagia ugu gutiri undu no umwe ugatuthinikania gutiri undu no umwe ukagiria tukinyanire thiini wa kiroto gitu ni tondu wa gutua Jehova mutugitiri rucini wa muthi tua Jehova mukugitiri na ni ukuona maundu maria mothe gukorwa agigwika na agigwikira rucini rwega na muthenya wa umuthi na thiini wa muturire waku maundu maku mothe ni megukorwo makiagirira